Munini wa mutongoria wa kiama kia Jubilee guku bururi-ini na uria wari mubunge wa gicigo kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo Joseph Manji oritie mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua kuhe aruna ake a mung'ethaniro ihinda na mweke wa gutua matua mao mario iki mateguthinikiririo kana kuringiririo ni mundu. Njũĩrĩ hatirĩ na mũgucanio munene tondu all maragaria co-oppose the sitting government. No njĩre Gachagua hendera maragaria kwarĩrĩria ri atige gutua taratha Matiang'i ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũka Jubilee. One, ndagĩrĩirwo nĩ kũmwĩra oke na kĩama gĩa kuma Nyamira nĩgetha etĩkĩrĩke. Tuge nĩ tũmwĩtĩkĩrĩte Matiang'i o ĩrĩa huana na okĩte na kĩama kĩa Jubilee. Ũguo atige kũmwĩra ũguo. The next thing gũtiga kũmwĩra ni kumwire ria rika campaign yake. Sisi na kiama kĩake kĩa DCP na ithuĩ tũconcentrate na kiama gitu kĩa Jubilee na Matiang'i ya concentrate na kiama kĩa Jubilee ni magacemania harĩa mbere nigetha we agoka na DCP na Matiang'i agoka na Jubilee moranie no gakorwo presidential candidate no ti rĩu. Maya magiuka rĩrĩ gukoretwo kuri na muhuhu wa ngayukano na njetukano mwena-inĩ wa mung'ethaniro. Manji agithinyĩrĩria kiama kia Jubilee gĩkũrũgama na Fred Matiang'i nginyagia ihinda rĩgakinya rĩa kũruta ũrĩa ũkang'ethanĩra na President William Ruto gĩthurano-inĩ kia mwaka wa 2027. Ngĩta gũtika mũkane opposition nĩ wega mũndũ a concentrate na ari ĩrĩa kwagĩrĩire. Gũtigatuĩke he mũndũ ũra behave tarĩ prefect wa andũ arĩa angĩ. Aca Jubilee nĩ kiama nationally gĩtĩkĩrĩte handũ hothe. Mũingĩ naguo matũra-inĩ makĩgagaio nĩ njetukano ĩno makiuga wona atongoria a mung'ethaniro maga kũiguana matikahota gũtooria gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Gũtirĩ ũtaraiga atĩ megũka hamwe no rĩu thaa ici kahinda-inĩ gaka ka thikũ icio cigana ona rĩ nĩ ta haroneka Matiang'i arario nake Gachagua akario. Ngwĩhoka no magũka maiguane. Koguo nĩ marute differences ciao manyitane getha tukorwo na mutongoria ũngĩhota gũtũtongoria na tukorwo twĩ thutha wao. Marehe njatĩkano ĩno ndagũthaitha mũndũ gwĩtwo Ruto akaingĩra rĩthathita na ũcio nĩ ũndũ andũ mekunye haha. Ihoya Uhuru ndimwendete ũrĩa ndimwendete etĩkĩre tu kũiguithania marĩ othe matũhe mũndũ ũmwe tondũ kwagĩa na Jubilee kũgĩa na DCP na no mauti Kenya ĩrehũra nĩ kaba tũngĩeheria thoni tuige Uhuru aige maũndũ make thĩ na Gachagua aige maũndũ make thĩ moke maikare handũ hamwe okorwo hena mahĩtia mekĩte na kũu rĩ marekanĩre kosa sio kosa ni kurudiana nĩgetha moke matũhe mũndũ ũmwe. Kajiado ya Rugongo ngĩtwo Wacuka wa Kĩarĩ.